Mũrimũ wa kansa waingĩra mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ onekanaga kai akinya mũthia wa mũtũrĩre wake, kũrĩ andũ aingĩ mamwamũkaga kuma andũ a nyũmba nginyagia arata. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kũhũra kambeini ĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari. Ikundi ngũrani nĩ ciuma na meharĩrĩria ngũrani ma gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ na njĩra ya kũũmĩrĩria arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ na arĩa mahotanĩte na arĩa mahonete. No na thengia ya gũkorwo nĩ ũmwe wa arĩa mauma gĩkundi-inĩ kĩa Lady Hope, Lucy Wangui wa ũkũrũ wa mĩaka 75 akũranire arĩ na mũrimũ wa kansa mĩaka 2 mĩhĩtũku. Kagoka nako gathie Texas kathimo ngero ningi no ndutirwo kangi gathie Rangata sitari ya Rangata ara St Mary karutwo kanyama gaka ripoti yo kangero no thĩnjirwo ndutwo nyũmba ya mwana. Na kuona nĩ mũkũrũ mũno, augĩte arigitani matiamũheaga ũhoro cararũkũ, kuona nĩ metigagĩra kũmũmenyithia kũringana na ũkũrũ wake. Nĩ ndambire kwaga thibitarĩ tondũ kinya kũu nderwo njoke kuo, o ndathingerwo nĩ kũiyũra, yani Veronica nĩ ageretie tondũ nĩ anjaririe thibitarĩ nyingĩ mũno na nĩ ndacokire ngĩona gwa gũkoma. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ akũranire kĩrĩa kĩrĩaga mwĩrĩ wake na akĩambĩrĩria kũrigitwo, kũrĩa athiĩte mathibitarĩ ngũrani na gũtangĩka na njĩra nene, kuona nao mamũheaga itũmi cia ndagathĩnjwo nĩ tondũ wa ũkũrũ wake. Kũngĩ ngaregagwo na ndirerwo nĩ kũregwo, no ndagĩtarĩ ũmwe augire ĩhĩ we mĩaka yaku nĩ mĩregu ya gũthiĩ thiota. Thutha wa kura kwa ihinda iraya, Wangui nĩ atũnganire na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Lady Hope ũrĩa ũĩkaine ta Veronica Mwangi, ũrĩa nginyagia rĩu amũteithĩtie kũhũthia thabarĩ yake na mũrimũ ũcio. Rĩu rĩrĩa ndatũmirwo kũrĩ ũyũ rĩ, nĩ tũtioaine handũ ngĩũka makora haha tokire tũtũmĩtwo na thimũ agĩtũnyita ũgeni maheire gwa gũikara na haha, na nĩho njĩra ndoka gũthondekwo nĩho thiaga ngaikara ho. Veronica nĩ ageragia mũno na yuga Ngai amũteithie na arĩa maramũnyita ũgeni mamũtike wega tondũ onao mekwo wega nĩ Ngai, tondũ nĩ ngĩthĩnĩkĩte mũno tondũ niĩ mũciĩ gwakwa ndirĩ kĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩu nĩ mahotete gũthomithia Wangui gũtuma ciondo iria atumaga na akahota kwendia na kwĩrũgamĩrĩra, na oho akahota gũthomithia atumia arĩa angĩ. Lady Hope Group has 70 of them with 4 men, the others are ladies. We do psychosocial support for them. We pay NHIF as well as empowerment programs. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩtungataga atumia aya nĩ gĩkoretwo gĩkĩrũgama nao kũrĩa muoroto mũnene nĩ kũmanĩrĩria o ene na kũheana hinya. By the evening when they go back home, their lives are anew because of that encouragement from one another. We are happy that we received a lot of supporters coming for this walk. We have the youth who are our future. We are happy that they were able to get involved because with prevention we can beat cancer. Mũthenya ũyũ ũgĩkũngũyagĩrwo, atumia othe nĩ morĩtio makorwo makĩyumĩria na gũthimwo mũrimũ wa kansa, nĩguo ũrĩa wamenyekana arĩ na kansa o yothe agatangĩkĩrwo na ihenya, kuona kansa nĩ ĩrĩ kĩhonia. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.